atatari a ihoto cia ũmũndũ kuma ngwatanĩro ya Amnesty International maroria mũnene wa watho athondeke mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhotithia kwambĩrĩrio kwa ũthuthuria wa mĩĩrĩ ĩrĩa ĩrutĩtwo kuma rũũĩ-inĩ rwa Yala mateta mao mokĩte rĩrĩ mwĩrĩ ũngĩ ũmwe ũrutĩtwo kuma rũũĩ-inĩ rũu. Atatari a ihoto cia ũmũndũ mekinyĩtie Yala rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo wa gũtuĩria kĩhumo kĩa mĩĩrĩ ya arũme ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrutwo rũũĩ-inĩ rwa Yala kaunti-inĩ ya Siaya. Mwĩrĩ ũngĩ ũmwe nĩ ũrutirwo kumana rũũĩ-inĩ rũu na rĩu gũkinyanĩria mĩĩrĩ 23 ĩrĩa gũtarĩ kũramenyeka kĩhumo kĩayo. Mĩĩrĩ 5 tu nĩyo ĩtambũrĩtwo nĩ bamĩrĩ ĩrĩa rauga nĩ ya endwa ao nginyagia rĩu. Must urgently mandate an interdisciplinary, comprehensive and public postmortem for each body. The team must preserve the evidence according to international standards. The committee members that have got critical information on with regards to these bodies are now being threatened. They are now being silenced. One of the officers yesterday told a key informant that do not talk about the status of the bodies that you have found in the river. We now ask the Attorney General personally to speak to the nation at this time and to explain why is it not the case that an impartial coroner service has not been implemented as per the National Coroner Service Act of 2017. National Missing and Deceased Persons Database be established to preserve the DNA and other evidence that is now lying in the mortuary.